Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na hathara ya gũkua kwa mahiũ kumana na ng'aragu, thirikari ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ iria irũmbũyanagia na maũndũ ma mahiũ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka njĩra cia kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio cia mahiũ hĩndĩ ya riũa. Ministry ya mahiũ na ũrĩmi ĩkiunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa APMD rũrĩa rũrũmbũyanagia na thoko ya wendia wa irio cia mahiũ ta nyama na njũa cia kũgitĩra arĩmi a mahiũ hĩndĩ ya ũnyihu wa irio. These animals, we lose a lot of them during drought due to lack of feed and water. And to minimize these losses, and this accrue to billions of Kenya shillings, to minimize these losses, there are efficient production systems which have been proved to work within Kenya and elsewhere. And this is where you put animals, beef animals, in a restricted area. You provide them with all the feed they require and all the other requirements, water, fat care, so that they gain weight within a short period of time so that they go to the market. This is a 4 years project starting this year, and we have like two phases of implementation. The first phase, the first 2 years will be in Kenya and Nigeria as the lighthouse. Mwena wa Naivasha kũrĩa honge ici igomanĩte, thirikari kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mahiũ ndagĩtarĩ Richard Kiuma yugĩte icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Baringo, Meru, Kitui ũndũ ũmwe na Wajir nĩ mambĩrĩirie gũthondeka na kũiga mĩthithũ ya irio cia mahiũ cia kũrĩo hĩndĩ ya riũa. Honge itarĩ cia thirikari cia APMD na AUIBA igĩtĩkanĩria atĩ arĩmi a mahiũ nĩ marabatara kũnorwo na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ njĩra cia gũthondeka irio ici cia mahiũ na kũiga. The government is identifying some strategic areas within the counties where they are developing all the facilities required for the livestock finishing program, including the water services. And these water services includes the ponds and dams and also the boreholes. Then there's also the feed production. Kenya, as we talk today, the animals we produce are not able to cover our domestic consumption. We are importing, probably to the tune of around 30% from our neighbors. It's not, it goes through the porous borders because the pastoralists are able to cross from one country to the other. So when a pastoralist from Tanzania, from Somalia, brings his animals to Kenya, maybe to access water and pasture, at a time you will require to sell those animals. We have been able to identify by each country across Kenya, Ethiopia, and Somalia, at least two key policy instruments that address these challenges with a view to coming up with the actionable priority areas that we can plan for. Makinya maya maumanĩte na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na thĩ yothe, na kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa nyama iria irĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoragwo kiumĩte icigo iria igũmagĩrwo nĩ ũmũ wa rũgongo rwa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.